2 billion 60 I contract to my best na thimo ndathi quality ora ini ya gweka ata kwa tiko kuma guthie US kana mabũrũri mangĩ mbeca iragukorwo haha ndureke kuikarethi anake aria mekuo ri tau jambo na uturohoro igi blockchain yaku gatiriri so can we have nyamwe in a firewalls itangiywo githurano wanyita ni wa IBC irugamirire kuma nominations totaru ukoraga ringi wathura mundu utarendire tondu nundu wokoro uri arekire so process yothe batie gwekwa atia wanyita no tugenda real time ate muthenya tau mweri icio ni mweri 10 ati no tuthurane thaa cigana no tuthurane muthuri murata wakwa ri agikithia kigeranio ri eraga mahingure a certain like a system eho or platform ira university itikireti na ne higete ici ingi ciothe cia ChatGPT mutingi access akagwa rwambiriria ikigaranio wala ndina nagera nawe wagerie kuma ikajam no agwa wanyita kugeria kuma ndurageria kuma uka access site ingi wale ukirikie at sign out ndakora makithisha kuikira ho o rio gucokagia no gugiguthia eke maka kigarani riu oro rakoraga ati utania ati real time ati kuigira maratathi gutire kiruta kiu so wakota common unit ya ciana magana matandatu mwarimu umwe toruka magirwo mwarimu arugamite iguru agawa ati iguru wa metha mutikai the CCTV ya mundu maikaraga iguru wa metha akarora tigu ndaru ta CCTV acuthagiririe kuri ugu riu technology ni ukite guteithia twana mwanake uyu kuria mwena wa Inoro TV etagwo teacher John CW is a governance expert mutungatiri agane pilot na maundu mangi matiganite ndare mabiacara ni mundu mwithi na ngane under 35 no ne utwira wa miaka ne gutwira ni ndi moyo na passion ya kwaria ya gihoro wigi governance ndoni ndamenyire ica ikuhi ndire mumenyeire mitambo-ini ino tutiri twacemania no ndi moyo menyeire mitambo-ini ino na gacokai ati magirira nginya na gukukena kadigwa te ungehera ate maendeleo town anyway teacher John CW karibu sana. Thank you very much. So tukwenda mbere utumenye wega karibu sana nguthikagiriria no ni ndakena muno. Thank you. Ni ndakena gukorwo ndi guku umuthi and I'm happy to hear the remarks ati he maundu tureka twi kuria gicagi na magakinya guku Nairobi. Ngai to mwega ni undu mwega muthuri uri etagwo Jeff Mukawaithera ni muthomi wa mohoro guku mwandiki na muthomi wa mohoro riu muthenya uria ari guku ndimwiraga njira mundu muthiagirwo gutuka niguo twaikarania nake tu teacher John tatwire kwa mawetaga bishop tatwire tu wewe tondu ha ukwariria riri aguka na aciari aria mathinitio ni ciana ici na imwe ni iraigua na riri policy makers kibindi giki muno nigithikagwo na andu aria makoragwo kudo policy makers njeno anyito policy na riu andu aria makiri na bata na bururi kuguo na twakiaria kugoria muthenya no wega ina waria hwaine makiri kuori baguthikire no tatwire teacher John CW no ni wega muno na ndakena gukorwo ndi guku. My name is John CW. Riu ngiambiririe kwa my husband for 12 years ndi ciana ithatu na ngakenera Ngai tondu ndi muhonoku. Ndarika ndi na miaka 16 ngiuma hau ngitweka ndereba wa matatu Rongai Madaraka wa Ngigĩ. Ngiuma hau ngiandĩkwo wĩra wa kũrĩithia ngui na hau nĩho ndonanire na mũtumia wakwa. Ukĩrĩithia ngui? Twamenyanire ngĩrĩithia ngui ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũngĩtĩkĩra ngũtware mũciĩ rĩ no ũkorwo nyete mũnyaka mũnene mũno no ũngĩrega umenye muthenya umwe ni ukanyona TV-inĩ na tiwe ugakorwo wi handu hariku
ukimwathirite kimuthirite ni kwirathira werathagĩra akithiguo waciaga gĩkĩoneki ndaciaga gĩkĩoneki tondũ wa rĩrĩ kũrĩa ndaumĩte rĩ I did not have the privilege that I met my dad when I was 10 ndarĩ mĩaka 10 ngĩmũmenya koguo ndamwĩtaga we baba guo ndiahotaga kũmwĩta rĩu atĩrĩrĩ ndionire ũndũ ũcio ngĩkũra koguo one of the things I said ngiuga niĩ rĩ ndatua gũkũra rĩ nĩngenda ngorwo ndĩna family ciana na mũtumia kĩndũ kĩa mbere gĩa kerĩ ndigetĩkĩra divorce tondũ nĩ ndonete divorce ũrĩa yatwĩkire koguo ya kwanyu ya gwitũ ndigetĩkĩra tondũ arĩrĩ my mother and my father rĩ nĩmekĩte atĩa matiganĩte na ngĩona ũhoro ũcio wa gũtigana nĩ atĩa wĩkaga ciana na nĩkĩo ndĩrenda njĩre especially aciari ona thĩna ũngĩhana atĩa as long as thĩna ũcio ti violent ti mũndũ ũrakũhũra kana mũndũ ũrenda gũkũraga maũndũ maya mangĩ no twĩke atĩa for the sake of the children ũvumilie tondũ statistic nĩ cironania atĩrĩrĩ handũ harĩa aciari erĩ manyitanĩire ũguo rĩ ciana icio nĩ ciumaga cigatwĩka kĩndũ kĩega ũngĩringithania mwana ũrĩa kũraga atarĩ na aciari hamwe wenda kuga horogi a functional family very functional family not dysfunctional ciana icio ciumaga harĩ functional family rĩ of course ndirauga 100% but the biggest percent of those children they become something in life wakiona koguo hau niho ndaugire niĩ harĩ niĩ rĩ ndatua gũkũra rĩ nĩngenda nduĩke mũndũ tofauti the third thing ndakũrire ngĩona njohi ngiuga niĩ ona ingĩthĩnĩka atĩa ndikananyua njohi tondũ he maũndũ ndonete ũrĩa family yakwa yarĩ ũrĩa my father harĩ mũndũ straightforward no kĩndũ kĩrĩa kĩamũragire nĩ njohi kĩndũ twĩtaga alcohol withdrawal syndrome in the medical field gĩthitima ndagĩtarĩ matingĩkwĩra but that thing I want you to go and study ũthiĩ ũthome alcohol mũndũ wothe ũnyuaga njohi athikĩrĩrie ũmũthĩ alcohol withdrawal syndrome nĩ ũrĩ waingĩra maĩ-inĩ ngĩthambĩra tiga gwĩthamba we nituge nĩguo kaingĩria kĩongo maĩ-inĩ ũguo aca tageria ũkorirwo ũkĩenda kũhurũka mũndũ wĩtwa gũkua hena ũrĩa mũndũ rĩu alcohol withdrawal nĩ kuga atĩrĩrĩ withdraw nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩongo gĩaku rĩ nĩ kĩa withdraw koguo nĩ wĩ muoyo no kĩongo gĩaku gĩka drown ũrĩa ũkoragwo ũkĩingĩra maĩ-inĩ that's what you call withdraw hakili zako zimewacha kufikiria ũgakua thĩinĩ wa hakiri cia ũgakuĩra kũu thĩinĩ mũthiĩ mũthome kĩu nĩkĩ rĩu hau nĩho ndaumire long story short cokia thutha hanini you are saying baba guo arĩ mũndũ mwega very until oiga very good person and very important person in society in government my father arĩ mbeca ta maĩ no reke ngwĩre one problem I saw with my dad yarĩ njohi koguo he maũndũ ngĩkũra he maũndũ ndonire ngiuga ĩno no yes kĩndũ kĩa mbere ndikahũra mũtumia wakwa ona tũngĩrũa nĩ kaba nyume ĩna hau nja ona ngĩkũhũra ona ngĩhũra ũrakĩhũrwo we tareke ngĩkire nĩ tũgũ nĩnjũĩ na arĩa mahũranaga no nĩ tũgũkinya hau no he maũndũ ta macio that's what I saw wenda kuga rĩu ĩtite kwĩroga ũreroga kana nĩ mĩhĩtwa hĩndĩ ũrekĩra atĩrĩrĩ hĩkĩ ũrĩa ndĩrenda ngũrie kũrũa rĩ does that show you are the wisest acha ta rĩu ingĩkwĩta ngui rĩ ume hau ikarĩte rĩ ũke ũgũthe rĩ no mũkĩgu nĩ nĩkĩ tondũ nĩ ũrĩa ngui hana na ndirĩ ngui kaĩ wewe ngui acha wakĩhũra nĩkĩ ndĩ nĩ kũhiũkĩrwo nĩ hakiri wagĩte hakiri cia gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũguo anjĩta rĩ ingĩringithania na ngui rĩ no anga ndĩ ngui koguo ndĩrahũthĩra hinya ũcio gwĩka atĩa ti kaba thiĩ ndute wĩra you see what I'm trying to say so those are the things when I grew maũndũ macio nĩ mo ndonire so I said I wanted to have a family. Number 3, I want to make money.
ndenda thondeke mbeca the right way. Riu ndathiaga kundu gwetagwo Zambezi, kwari na my friend arithagia nguku cia broiler na nguku icio ndacirehaga haha university ri Nairobi University opposite ri ni kwari na kamukawa mendagia chips muno na nguku. Ndarehaga nguku 179 o muthenya. My father ari na Volkswagen B2. Riu ndamirutire gite gia thutha ngikira tray na niyo ndathiaga nayo ici cia megate bofuro katwara hau order kacoka mucii every single day 179 chickens. Those days wari hora mogoroko ciari nguku nyingi muno those days. Ngauma hau gathie wa Ngigĩ tondu kwi thoko ya kiria kwi thoko ya ona ti nguku ya matumbi. Ngagura matumbi mau ngarehe Nairobi kaburo haria andu aya mendagia matumbi maya magwika atia haria magucagia nyamu cia matumbi ni ni ndabrokaga. Ngiuma hau ngiambiriria gwika ati biashara expand. No hendo ndwarithia ngui ndwathambia ngui riu ndirathambia ngui. Ngiumire hau ha ngui na wona muhiki ndona muhiki tutia kiambiriria family. Ndathia kundu gwetagwo Muthama, andu aria maikaraga Kawangware ni moe ni kuku. Ndahunjagia na niyo yahunja iria nyamu iria ikoragwo i ngari iguru gikero on speaker he kanyamu magithikana utari na maspika maya manene. Ngari icio ni ikoragwo na nyamu ya kwanirira ni gakero niko ndathia nako ngera andu Jesus is Lord na ndo ni honokete wega na ngarikia kuhunjia makanengera nyanya tondu ndendete nyanya muno. Ucio wari muhothi ni makanengera nyanya 2 kana 3 ngaria ngakoma ngokira gathie ngera andu Jesus is Lord. Hindi wina family riu ndiakigea family no mutiakiria nyanya icio 3 acha okire ndaongerere gitunguru okay ndathie ngiongerera gitunguru hari nyanya tukaria na tugako riu ri long story short ngithie uguo Ngai akindeithia ndiakiendia nguku ndiakiendia matumbi. Ngiuga riu ni ndirenda joy step and that's why at 22 ngithondeka my first million at 22 years. Ona nguku ici ndigo gikwira okay nguku icio andu marauga ti nguku kwanja tha ici ni very easy right now tondu he kindu gitagwa demand and supply. Demand tha ici nene tondu andu ni maongerereka wanyita na he kindu kitangiaga market nguku ndingiaga market. Ona wi muthini no makogere na hau ona ni kaba maguru ogure maguru ma 30 okwendu moya nginya mara wanyita na tuko so slowly by slowly kanitha yakwa ndari nayo haha Nairobi. Kwanja ndahunjagia haha Central Park, ndahunjagiria Levi mikora. Ndarikia kuhunjia ri kama negera marigo makaria makuga we pastor witũ ni tukwendete. Ngiuma hau ngakindeithia one day ri mundu akinyandikira ceki ya 82 Barclays Bank ndingiriganirwo. Ngita my brothers ngimera o mundu acarie mugunda 82 donate guy ndatonga biũ ngimera o mundu acarie mugunda. Ria my brother anjuririe atiriri kai wagia mbeca atia ngimera ndina 82 haha ri akinuma ugati we 82 ri ngioya mbeca icio ngikia biashara kithio gukahora tigani uria itari na time. Riu ngikorwo ndi na kanitha guku Nairobi, ndari na kanitha haha opposite Nairobi University ri hoteli yo itagwo ate Safari yeni kodari kwa huja ndiagikura riu kanitha hau Trillion Towers kuu ni kuo ndaoyaga the main hall you can imagine ngahunjia na ni ndio ya mahothi ndi mundu ahothaga kanitha tigo go moroga ati muthia kanitha mukero harambe ki ni ona kanitha kuria ndi ona uria ndateithirie president gutwika president
gutire ciringi onemwe ndagirire tondu nie ndietikitie maundu macio ndendaga njake kanitha another way nigetha Ngai anengerwo ugoci riu ndiendete kuoya kindu kia tondu ni ndonete mahinda maya magiuka ngiuga ingioya mbeca haha ri kana gakwithe gatia kigoro ngirega na nginya thaa ici ingikwira tondu ni njui twi live na ni moe mundu wothe politician nengerete ciringi arie 1 2 no guonia andu aria mageretie kungura with evidence na ngarega tondu my mouth is my life. I tell pastors, when you lose your mouth you lose your life. Mundu wothe angigura kanua gaku we wathira tondu hinya wothe wiko kanua-ini gaku. So we went like that yake ndeithia twakite kanitha ri muthenya umwe ngirota and I'm trying to save my time ngirota some of the things maundu mangi nguga haha ona ndire ndauga ngirota ndika ni mwitikitie kurota nie ngirota kurota kuu ri ngiukira riu rucini Sunday ri na ti movie cia Nigeria real life tondu nie akorwo he mundu utangihenia ni nie ndiendete mundu ra kunjoya iguru na gutiri undu kuri nie ndete facts unjire undu uria kuri ni kaba unjire ma ona akorwo ndi kwenda uguo unjire no ndukahenie ngirota ngiukira rucini ri wikira iratu uguo ngiona kuguru kwa mundu my wife how and I'm not telling you a dream riu ni ndokira ni ndokira uguo ndi maitho ni iratu ndirekira ngiona kuguru kwa mundu na mutumia wako na ti mutumia wakwa na uguo ndirauga ri ndirauga uguo nigetha witikie onawe ungerega gwitikia gutiri undu unginjika tondu niguo kuri akorwo Ngai endaga umenyere ungereho we ni ungire mutumia wakwa no tondu ti weri kindu kiri ungika ri no gwitikia ngereho uguo ni haku urekira iratu ndirekira iratu ndirona mukuguru kwa mundu no ndatwa kuoya kiongo uguo ri ndire hinya wagwika atia ndire hinya mundu akanjariria. And these were the words and I share my testimony. Are you looking for Jesus or ministry? Ahujia muthikiririe ni Jesu uracaria kani ki kani ministry kuga ata na gikuyu utungata tondu hena atungatiri aingi maracaria gutungata no ti Jesu na hau neho biashara irokira o etungati anyita uguo ministry ti Jesu no ukorwo we na ministry nene muno na ndure Jesu nĩwaririkana Farisi Biblia-inĩ mari na ministry mari temple-inĩ mari kanitha-inĩ no Jesu akiuga atiriri inyuĩrĩ ingĩmũrora ũguo rĩ ithe nĩ ngoma na nikio maundu ma ngoma murenda gwika atia murenda mumeke andu acio Jesu amerire uguo ri mari ku ithi matiari kanitha nanyita iyo ni ministry na niko atungatiri angi mari aingi muno niho mari marenda ministry ti Jesu ni kiondo ni koini it's business ni biashara no nige not all of them hena angi ona matiui matiui gutofautisha no gwikora no hena angi ni gwikora to nao nigo marithi okay ni mirithirire tondu maonire pastor agika atia kugo makaingira ministry ti Jesu marahunjia makoya Biblia marauga ginya honoka no matiui Ngai akauga atiriri nie ndimui na andu acio Jesu erire uguo ri mari kanitha-ini mari temple anyita long story giona mundu ucio akimwira riria ndirathie kwaria ri akoya ciugo igoro-ini yakwa na ngimenya ni Jesu tondu ariri the Bible says mundu aroraga nja no Ngai ri aroraga ku ngoro ya mundu ngimenya niwe tondu riria ndaumire hau ri ndathire ngicaria Biblia-ini kindu undu uyu ndaona ri wi ku Biblia-ini tondu akorwo ndurahota kuona Biblia-ini ni ngoma ona ndukere mundu akinjira we mundu uria uracaria ni Jesu na ndari haha thaa icio ndina ministry nene muno na ndi Nairobi kuri andu marenda gwika atia ndokerire Sunday yo tondu mundu ucio ngimurura uguo ngitwa kwaria nake ngega
ndirahota ngeta mutumia we ndutige gukoma ndagiro ano gukoma ndagiukira na akiri gukimaka ri ndari hinya tondu ni muira ni mugeneirwo tugirirwo mucii kahinda ga kwinuka niguo ndeciragia ndathie kuona Jesu riu ri akirora nja tondu na ndahingurire murango agithie riu ngihota gwika atia ndathire kuhunjia the last message kanitha ngeta one of my pastors only ndamenyaga ni mundu wendete uhoro wa ministry not Jesu wanyita uguo kimwira tondu riu niwendete ministry ri ni ndenda ngunengere ma speaker maya andu aya othe ni aku account ni cio ici nie ni ndathie mundu ucio akinjire kai wa guruka kimwira ni ndakiguruka tondu he mundu okana njira atiriri ati undu ndereka ti Jesu gucamania nake mwisho wa maundu maya mothe ri ti Jesu gwika na nie ndirenda ki Jesu ndoire family yakwa ngithie kundu wetao matu ikamba-ini ngithie matu ngikira 4 years ngikira ngerega kuhunjia ngikira miaka igana February 13 ndingiriganiro kuguru kuu gugiuka o ringi kenjira riu ri it's time for kingdom ndanjirire kuhunjia ahuthirire ritwa ki kingdom yari 4 am kihurira murata wakwa ari na ka pick up to twetagwa atia to pick up to short chases ngioya indo icio ciothe ndari nacio my father in law agicokia mutumia wakwa koguo akorwo he muthuria thaa ici acokirie mutumia ni kwaga mbia thikiriria wega ucio ti undu wecokerere ngimwira my father in law onengere wiki cigana ni ngamugira uyu mwana waku ngioka ngirugama Hilton long story short ngira Ngai uyu nie ndina slippers cia bata na Safaricom t-shirt na jeans ya blue yari ya tumia tondu yandikitwo na pink haha thutha ndeciragia kuguru kuu niguo utiokire ngihurira my brother ndigagikue no makuhuthire hakiri my brother niwe ari mundu aikara haha wangi ngimwira riu ri ndoka ri na ndi handu hagu akinengera giti ngomere giti 2 weeks itheti agithira mama agikatia aicoka tukiambiriria bed sitter handu hetagwa Regen na ndirauga ciugo nginya nganirira niha Regen kino nigetha andu mamenye he andu mahenanagia ndauga uguo nigetha andu mundu no address my life journey akorwo ni kuya ndaire tutigo kimenya riu mwathie keno twaikara hau keno tukiambiriria ringi riu ministry kana Jesus riu tukiambiriria Jesu ucio akinjitire nanyita Ngai akendeithia hunjitie uguo tondu Ngai anjirire hingure social media hunjitie uguo social media ndana thimu yetagwa Nokia 6.1 yari ya mafati korwo ni umiwe thimu ni overheataga tondu wari na oni 20 minutes ya kwaria maundu mari urenda kwaria thimu ndigakiho ndikahore muthenya umwe ngiaria uguo ri muthungu akiingira kanitha ngirire thimu ngirire online takiri kanitha ngirire online ni mwaka uriku hindi yo gwiciria kindu 6 years ago ni 2019 now somewhere there muthungu akiingira online akinjira ni ngenete uria urahunjia ndina kavas ke haha ri na ndire na uhoti wa gwika atia ku interpret no ndeithie nie ndimenye nu ngimwira verse yo tondu riu am a teacher nie ndire apostle ndire prophet my gift is the last one that's why you hear teacher I teach the word of God in a very different way akijira ta ndeithia ndeithia ngimwira ibuku kia Ngai ugo ni gukira mutumia ucio ngimwariria kindu 2 months na ndimenye muthenya umwe akinjira atiriri no nyende ngunengere ka offering ri ngerega nake tondu atumia nduthikiriri ni wega gukorwo wina mutumia na mundu utari mutumia
tiwe ni kurathie we tugie mutumia nigetha thaisha thairia waga hakiri ire agagukuira hakiri nyingi mwira sha agithiururuka mutumia wakwa akiona message ndagithieho kimwira nie mutu urenda atia akimwira ndirenda account number mama niwe yaneanire account number mutumia na kindu kiega ni kindu kia bata ifukiage irakiuga man who finds a wife finds a good thing and obtains favor tondu favor yo ni ngiagikirire na dimenye jikarite ugo ngiona $6,000 tini 6,000 mundu rakiraga tari isitahanaine no aigwa ciugo icio $6,000 ni kwaria mono ate 6 giri $6,000 we ti Tanzania natara wega ti cia Tanzania kana Uganda hau no waga kanyamu au ndio kwihura ruko riu ngira my wife he kindu ndona haha ri na ndiu cikiumite ku my wife nake gwitua ithe ndetua tondu ni amenya ni nguruga ona kendara amenya ndarenda arakimenya ni nguruga akijira ni ona ni ndiu no ni tukume ngiona mutumia oni arathakira ngimwira excuse me he undu we akijira tondu riu no amenya ciana cikuona no mwaka tugike atia ndakimwira ni wakiona uteithie Jesu ono muteithie we no roho mutheru riu tondu riu ri roho mutheru ucio ni wira wake we no agitwika roho mutheru no agiteithia no agiteithia Jesu ndaikarire wiki ta igiri uguo ngithie ngioya matatu Nissan ngikira ite na mbeca icio ndari nacio ngikira ite ngiambia gukua ciana cia kuma thukuru ari kana ndari ndereba riu ngiambia gwika private na van iyo ni ndiatengerire kugura ngari uria andu guku maguraga ngari kidona gitangi mateithia tu kagura Mercedes we na 22 nigetha wiki atia nayo ukuage atumia tuiretu na utire na kuria turathi twandu fani riu ri ngikaro ngiakindeithia ngiambiriria kuria ministry muthenya umwe ndathiaga gutwara my wife aumite Embu yagithie kumutwara kuona ithe tugioka Keno ri mwana akirwara Keno uria mundu urugamaga chemist ngirugama chemist kumwera dawa ngigwa reke niki gikoragwo giguku Keno ukuririria tu uguo niguo ndakire ku long story short kwena maundu itangihota node of time nimeikatakata that's how we ended up in Keno and right now we have probably one of the biggest churches no harambe girega tondu nie ndendete negere Jesu beshe a good picture ati ona politician angikara haha ku ni aramenya giti kiu tiwe agurite kugwikare wega kana uinuke nikio gitumaga warie na no shaba moingi ugu gwikinyera kabisa tondu ariri Ibrahim ogire atiriri reke ndikanyite kindu giaku nigetha ndukanauge ati ni wewe kire atia ni watumire dog that's why I speak the way I speak tondu ni ndiramenya ngoro-ini yakwa ri utire mubunge ungumana ku guku ni kanitha na woka kanitha uria Jesu akunjira ngwire no gugukwira kana we president kana we maraika we will tell you the mind of God na nikio ndirauga atiriri thiko iciri will as preachers we lost it hinyo ucio akwariria andu anene hinyo ucio ni wagithire niki tondu turiaga indo ciao tatwira atiriri tondu ni njui na thengi muno ngwiciria tu ona tutiona tukunyotoka nona hau akinyia anake ame barabara ri mari thiini wa wilderness iyo rekio twagwitikiria kwaria maundu macio na ningi ngero ate kanitha waku riri urahunjia wena andu makiria ma we have so many people then age yake aya we have 18 we have actually 18 to 70 but like 70% is between 18 and 35 okay katoke athomu katoke were ati ndurarikia watho waniguo na pilot niguo ndireka
Gĩkĩaka tũmatũrĩa twenda kwĩra o mũre bara rĩrĩ gĩthikĩrĩrie igĩmwe na wĩanda certified icon nĩ kwenda kuga kana photo. Actually now I have no problem. Actually now I'm 35. 35 yeah. So you are youth. Uri bracket ni ya youth. They are youth. Yes. Tatwĩra tĩrĩ tũkĩambanĩria nawe. Thĩna wa Gen Z nĩkĩ? And kuna kitu nataka nikosoe, ti lawyer. I'll be graduating by next year hopefully. Mwisho. Ndirathomera rĩrĩ tondũ nĩ thomete nginya theology no ngiona theology ndĩngĩhota yani haria Kenya ikinyĩte rĩ ũngiuga ũthomete theology peke yake rĩ andũ makĩigua mũhunjia rĩ makaigua rĩ ũngiona ndindĩke ũndũ ũngĩ. And I'm studying concerning leadership management and I'll be getting a bachelor's degree. Hau nĩho ũkathe governance expert. Nĩho hau governance. Okay. Rĩu harĩ ciana ici rĩ hena disconnect nene mũno. Na disconnect no rĩ ti ũmũthĩ yambĩrĩria. Mũndũ ũkĩrwara rĩ nĩ ũraigua mũndũ arwarĩte mĩaka 20 agacoka agakua meho. Kaigua mũndũ nĩ arwarĩte mwaka ũmwe agacoka agakua. Hena mĩrimũ ũngĩrwara for a long period of time thĩna ũkaga kũrĩa mbere ona ũngĩrwo mũrimũ ũcio wena guo thaa ici rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩronania no mũrimũ ũcio ũngĩrega gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mũrimũ ũcio ũthiaga ũgĩkaga atĩa ũkĩonekaga. Rĩu maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩ nĩ mũrimũ na inyuĩ ta aciari rĩ muonire mũrimũ ũcio inyuĩ nĩ inyuĩ mwarwarire mbere na mũkĩgĩa ciana mũrwarĩte inyuĩ. Tarĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa kĩrĩa rĩ AIDS for example angĩgĩa mwana arege gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire anyue ndawa iria ciagĩrĩire rĩ mũrimũ ũcio nĩ ũthiaga ũgeka atĩa ũkanyita. Rĩu maũndũ maya ũrona rĩ nĩ mũrimũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwarwarire na mũkĩrega gũthingatĩra ndawa ũrĩa kwagĩrĩire mũtiakĩgĩa ciana icio mwagĩa rĩ ithe mũrimũ ũcio ndweka atĩa. No rĩu ciana ici rĩ igakinya handũ ikamenya nĩ matũ arwaru no nĩ tũrenda gũthiĩ thibitarĩ. Rĩu hau nĩho ũrona ciana ici nĩ irenda gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ iramenya nĩ irwarire na itikwenda gũkorwo matikwenda kũrwara. Rĩu nĩ maracaria kĩ solution na solution ĩyo nĩ ũrona magathiĩ nja kũu nja rĩu nĩ gũthiĩ nĩ ta kuga nĩ wathiĩ thibitarĩ kũu ũrona maũndũ marĩa maremwo nĩ aciari. Exactly. Ithuĩ twathiĩ gũthondeka tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte aciari itũ nĩ arwaru na twaciarirwo nĩ aciari kĩ arwaru no ithuĩ tũtikwenda gũciara ciana tutikwenda gũikara na mũrimũ ũcio na tutikwenda gũciara ciana cina mũrimũ ũcio nĩkĩo tweka atĩa twathiĩ thibitarĩ. That is the interpretation of the problem. Tondũ ciana ici ikoretwo ikiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ ta aciari we've been making wrong choices ya atongoria. Rĩu marenda gũthondeka o marauga atongoria mabatiĩ gũkorwo mahana nona ũhoro wĩgiĩ integrity ũhoro wĩgiĩ transparency mĩkĩre-inĩ ya maũndũ na operation-inĩ cia thirikari. Maũndũ macio ithuĩ rĩngĩ rika ritũ tũkoneka twĩ sawa tutirĩ na thĩna no nĩ ũndũ ũramagia mũno meciria makona tũrabatara thirikari ya nona angĩkorwo harĩ ũndũ ũrekwo angĩkorwo harĩ na mbeca cirakombwo nĩ thirikari tũbatiĩ kũmenya nĩ cigana cia kombo cia gwĩka atĩa. No gakora ithuĩ marika maitũ tũtirĩ na shughuli cirokombwo iroikara mũtongoria arauga na aroikara tũkorwo ithuĩ twĩ comfortable no ũndũ ũcio nĩ ũramagia mũno meciria. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũmenye nĩma onawe hena there was a time warĩ na mĩaka 20 my brother here there was a time arĩ na mĩaka 20 koguo no kiugaga na ithuĩ twarĩ Gen Z ukĩigua mũndũ akiuga ũguo rĩ nĩma nĩ warĩ Gen Z at some time no harĩa bũrũri ũrĩ rĩ is the difference. Rĩrĩa warĩ Gen Z rĩ nĩ kwarĩ na TikTok rĩrĩa warĩ Gen Z rĩ nĩ kwarĩ na Facebook. Haya ũyũ nĩ Gen Z maũndũ marĩa akorerera rĩ Gen Z thaa ici rĩ nĩ maũndũ marahota kũmake hakiri ciake ikahingũka na ihenya. For example rĩ kwĩna thĩna rĩ we wetagĩrĩra KBC
niguo nigetha uhote kumenya kwina thina thirikari-inĩ koguo na KBC yo ri tondu ndirameririkana kiroko yahinguragirwo thinacara gwiciria ndiririkana ngithie thukuru twari na TV yetagwo Great Wall na twari itonga biũ wina Great Wall those days umete China ndika twathi yakona ibona ithuĩ ithuĩ twari neighbor acio we wathia kwe neighbor ithuĩ twari ma neighbor Mwale Dynasty wanyita muthe wake hindi wari na Volkswagen Beetle 1967 uthondeka nguru tukire tukiuma hau ni Sansani no alikana gari cia ni Sansani cia mbere my father ari almost one of the few people ari na gari cio those days ekeyo ligimeriganiro KH 838X ciana ici riu hau ri weri nigetha ukinyerwo ni news icio ri ni kuoya kahinda mwana uyu thinacara agiukira aukira na kiria kirathie na mbere na to guku Kenya ni thi ngima koguo the exposure of this child ni tofauti koguo no kiaririria mwana uyu ri uramwaririria undu oe ena exposure kumenya atiriri ati tha ici ena uria muciari angihura no ndimutware igoti nie ngikura ri igoti niki wahura ho nginya nie ona gwicira ni ndakwite na gwiciria mundu andu a 70s na 80 wahuragwo gakua Jesu agatukiria tondu hena uria wahuragwo kuti kuhuro ni kuragwo ni guterrorizwo no mwana uyu akamenya ati hena uria muciari angihura this is a wrong thing so ako exposed riu exposure eyo ri tungimihuthira atia nigetha tuhote kureithia ciana ingihota gwika atia uhoro rights. That's the way it is. And liberties. Ni moe. Riu ni moe. Ni moe uhoro wa rights cia constitution, ni moe uhoro wa rights cia familia, ni moe uhoro wa rights cia ki. Tita we nani. Kana riu we tondu na we mukoro kugira. Even in your days it was worse. Haya. Umenye, and I will allow me to say this. Tondu riu ni turaririria family. Tenere nigetha wone mundu kana for example igwe kwe mundu kwena indo cia pornography ri. I remember there used to be a person cietagwo atia hari na mafuku magazines na magazine yo mundu uria wendagia ri ni hinya muno kumumenya riu no akiona ginya indo ta pornography nigetha ukinyiro nacio ri itiari open tha ici ri gutire magazine pornography is 1 minute away 1 second away ati tha ici ungienda horo wa pornography it's online. So what am I trying to say? Ndungirigithania ciana cia 70 kana 60 kana early 90 na mwana wake mwana wa 2010 tondu ariri access to information imekuwa rahisi sana gukinyira information niyo muraririria ri ni raithi gukira mundu riku no anyita uguo koguo mwana uyu ri kurari ni raithi kura riu tiga kuga ati kunyitirira raini ire yagiriri kura ni raithi tondu nigetha mwana ucio oriri no handu hariku haya we nigetha uthie maandamano ri no muhaka wetirire matangatho athie haha ona ina kauga andu ngire mwe ni maumira tuthi koguo na hinya wa gwika ni kudrauga riu maundu maria marahanika ri mwana onikite atia ni muthomu to that level na mundu e muthomu ri ena exposure na riu mwana waku ngimuthomithia na urege kumunengira kiria kiagirire ri akuhuthira njira icio ci athomeire gwika maundu matagire hau niho thina urokira inyuĩ mwari arwaru mugiciara ciana marwarite no ciana icio ikamenya ndi murwaru na ithe ni murwaru na ndingicokera ithe tondu ndaretikia ni murwa reke ngithie ngicarie solution niyo riu niho urona ciana ikinyite tondu wi kuria kanitha-ini ri ta njira atirere mwalimu nyingi mena mental health. You know, from a medicine point of view, health is a complete word. Ukiuga the word health ire, for example, no koro kuguru waku gutiratura no ritho nirereka atia yatura ciana ici ire they are mentally okay. Health thina wa urokira riri kwaga kumenya how to use their strength. Hinya wa uri nduri na handu ungihuthika. Riu mwana ucio agatuika frustrated tondu mena energy na matina handu ha kuhuthira energy iriku ikuhuthika ate mena mental energy ni marahota gwiciria
ciana icio nä irahota gwä ungiona mwana agikwira I don't want this right now, mwana ucio ndararia ta mundu mukigu expose kumenya atiri ona thaa ici tatari re we ni wathire thukuru ukona ni watwika ndagitari ti wendi waku tondu your father ni we augire utwike ki no mwana uyu nigetha no auge aca ndigutwika ndagitari tondu hena kiria kira mutuma arore mbica ya ndagitari mbica yake we ndwari na mbica iyo kiria werirwo nikio wekire atia no mwana ucio ena exposure riu mundu kuga mental health ri ni ithuĩ tuthondekete thina ucio menaguo tondu mehinya na matire handu mangehota kuhuthira ki mehinya ta riu for example minister wa ni IT etagwo atia na moje tekerie njuge ugo na ko hena aria matangikena no menya riu tribalism ithuĩ ni tukumiuraga hakuna nafasi ya tribal ona mugikuyu ungika mahitia nini ngukwira tigo gumugaga ati mountain ni kuga atia kirema Kenya ni ya kila mtu we mujaruo na uraikara mountain ikara kuo we mugikuyu na we Rift Valley ikara kuo Kenya gutire kwa mundu Kenya ni kwa Kenyans ati mu Kenya haria uri hau niho wagirirwo gwika atia no wakire family yaku na nikio ni jiguaga uru muno ngiona leaders makiaria ciugo cingihota gwika ati kuhurithania andu ati tu tondu wewe wa murima kana wewe wa Rift Valley gutire thina ucio inywe ni inywe murageria kurehe thina ucio especially inywe andu akuru ginya ni gikoki tatari we gikoki ingi muno ki andu-ini akuru na riu tondu ni murona bara iyo ri inywe ni inywe muroete na mukare muri mukanengera ciana cianyu ki marwe mathie na mbere kurwa matuteithi no riu ciana ici ni ciohigite tuhigite muno nie ndikwenda kumenya wi mubaruya ndikwenda nie ndirenda ati ni atia tungiteitha tungiteithania simple nie ndirenda kumenya kuria umite ndirenda kumenya ati we ni we king pin we ni we uyu ni kuga ati Jesu no we king pin ri ni tukugura wanyita pin ni tugwika atia pin ni tukugura no Jesu ni we ki no we king wanyita uguo no riu mathina mayorona magiuka ri the children are knowledgeable mehinya ni mumatwarire thukuru no mukarega kumonia atiriri hinya uyu mukuhuthira ku tariu nikio ndakuria ucio minister atagwire muko miaka igana wecirie tu hakiri iria icirendekana hauri is it old or young technology sai ni nani wako nayo kwa mkono ni andu ariko mena technology moko-ini na riu undu ucio nigetha utwe minister ucio hau ri urenda kunjira gutire andu ethi me guku me hakiri we wauga ni uronire undu twikite na ABC na ithu ni ithu ya mbere we have built a platform on blockchain ni kuga ati uguo blockchain ni kuga atia ni kuga ati muri na mundu wa thirikari uri uramwetha thutha wa kwika wa kuonania twethetwo ni mapati tukarega twethetwo tukanengerwo ma contract tukauga ithuĩ ti kwendia tutinoka guku gutonga ni Kenya turageria gwika atia na hau niho urona ciana igoka makanengerwo ma contract tondu matiri manyita mbeca ta icio before no nona ni ndambiririe kunyita mbeca jiganite atia koguo ndina financial ability ya kujua this is good and mbeca ici ti njega no mwana tha icio anginengerwo milioni ĩmwe ri ile ndari showroom uginengera milioni ĩmwe tha ici ndeke nchi ngigura nguku tondu I understand the difference between leisure nanyita an investment hau niho thina urokira riu ukona mundu ta ucio ri ekiritwo giti kiu kirabatara mwana wi campus kana mundu wina miaka 20s no riu gwikira mundu ta ucio ndikuonania riri hena kura urenda cia kundu kuriku ciana ici ni gucireciria tutire akiugo uri ati ru mungitwira ati tunajua appointment ya kura na appointment ya kusaidia ututire akiugo ati appointment no ri mundu uyo anengero wira ni undu hena andu turenda mwena uriku no riu ukona mundu ta ucio anengeretwo kiti ta kiure surely ri how can the young people do you know 74% of Kenya are between that age and 35 35 years and under 14.5 are between 18 and 35 ni kuonania atiriri
18 to 35 Gen Z na millennials no maamue president no because last time president ashidire na kura 7 point something million niguo 7.2 opposition 7.5 icio ni kura ke ne 15 yari 6.9 na 7.1 nwanyita koguo between 18 na 35 wenye wamechukua kura ni 18 to 35 years 14 million are ready to vote. Hiyo ndio statistics shiraumire 18 to 35 they are over 14 million. Koguo ciana ici peke yake mangioya kura mauge turenda mburi one gatweka rais mehinya na uria ndirona aciari magika ni kuga ati rĩu andũ aingĩ makiuga no kere no kanua mutieterere muone 2027 ni mukamenya tofauti ya kanua na hinya waku na hinya wakuga hau neho thĩna ũrokĩra. There is no balance. Ciana ici nĩ thomu no matire handũ makuonania ũthomi wa okay taboroka mehuambia kunde tumaĩ na mwena waku kuhana ate haria wingo au no tathio tio roega na tio no horo igi blockchain kuga ate igikiri uria yikaga ni arangire ne ukora gitwira horo igi uga horo igi blockchain hado ni kuhutia wega ni gutuhutiria horo igi mainie na blockchain na ningi gitumi gya gwita tumwete onare mutungatiri na uguo tumwete maundu ketumwete mwanake niguo andu ethi aria mebara mamenya atiriri withiti kothi tutwandikwo guku ro uguo ri tutiare na furani ndona ngodo ni yekera yote yekera tutwetaga icogoru oria ari nie icogoru twari chifu ari nie Franklin Wambugu yakoragwo wabici ya DP na kihara wa gathu muri atatu Kamau ni athuagirira oro uguo akuma kure ndari gicogoru proper ni ekunjaga kidogo ni ekunjaga nguciria na kuri heho ya ni ekuthite heho ya kidango nuru akiona I can remember that was na language itu na utiana tariu kwina tugiukari ni tungiumire taho ni magu tuka kanoteo chaka nona tuketa bio nani ukaginya kwenda hindi Benjamin mawokaga magathie town mundu wa mbere kwamba kugura ngari ri wadari wa muturi akaringa haria nduika akari gakorwe gagakorwe goka thutha goka tukite dynasty hari kanisa nditu kanisa ne ari nako habarai uja kahora maite 15 uthie town koguo ri kwari wega uthie baguru o handu ha gukuoneko ndoi riu no muguthie muikagia ene mafataro ma mbeca ni maingihite muno nikio Inoro FM tugwiciritie ni turagutugana mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma ciringi 10,000 ciringi 20,000 ciringi 200,000 na ciringi 300,000 na kĩmanjĩka gĩa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 1.5 Jumamothi ĩno yũkĩte. Ni uhuthu kwigwatira mbeca icio kuhura njata 272 njata 1 arama ya reri na ningi urumirire mitaratara iria ugutaririo oya kanya gaka onawe uthake wi na wihotanire Rebesha Maisha ni hitukie ne igathurimo ne BCLB license number 199 muthako uyu ni timu agereru kuri mundu takinyetie miaka 18 menya ati ciuthi no igukue meciria koguo thaka na uigirereke tuthi wingo kana eni ona hai ona yes ona utana thie wingo ri gikurire horo igi gucera horo wa gucera utagona na expensive no we na kai na kai akaboy riu no maugerere me gucera gicwaini uto gutumira view sasa no view travel tarauta yari ni hahega no mathi mwana wa Kiwegu kana mathi kuria mwena wa gicwaini ni kiarie tau no magere chakalanji kwa coaches mathi ugu
mathi mahure nyororoka cia kiriu ku mathio orfajeta mathio old house mathio mathio tena kuria tathu makiona kahwa kara kuri kwa mwana wa Laikipia so self drive kwa kunyana nyamå cia githaka ukera guthie gicwa-ini view travel niraguhe mweke ucio self drive package ne ciringi 1,900 uthie kuria getaways kuria gicwa-ini wega ne ciringi 26,200 na oro uguo we mwene o mundu thiini wa safaris ne ciringi 22,700 waikoro kiona nyamå cia githaka waikena ningi wakiona uria kuraikara taru kwina fongo irakira na guku itagwo wildebeest migration kino ka fongo cito fongo tabea Kenya and explore njira ya view travel ukuhura tu na beno 0703254254 nawe ukorwo ina mweke wa gukena tutravel view travel your trusted travel partner. Oh yes. Gordon ndareigwa fongo doing na riu hihi we wihokagira andu aria wendete no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete gugukuagira indo ciaku cia bata na hihi no ucio gutwaraga wira-ini kiharo-ini kia ndege ona kana gugukua mathaa-ini ma utuku hindi iria uri mihango-ini yaku riu tukureheire WeGo ino ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback wona mathie thabari ciao na WeGo ugwika atia ukudownload WeGo kuma Play Store kana App Store kana hihi utume ritwa WeGo kuri 20425 kana 20425 onawe ukuo no shaba WeGo let's go. Tukombo wikiri hanini tukicokera kahinda gatari haraya hena ngaro itagwo Esther Konkara. Toragia moyo
Konkara Monya Marori rĩu rĩ rwĩmbo rũrũ rĩ no ruo tu rwa kĩgoco ndanagua Benjamin oe rwa Esther Konkara tondũ ndacia ũndũire endaga Kamaru na Demethiu Kamau no Benjamin Wangari rĩ endete icio ciothe cia tene no rĩu ũngĩmũthakĩra rwa Esther Konkara wonaga nĩ arathikĩrĩria mũthuri ũcio na akorwo mũkenu rakĩgwo mũthenya ũmũthĩ ta rĩu rĩ teke nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ rĩ by the way tambo tũtik wagĩthikagĩrĩria rĩ Teacher John C.W. yes ta tũtikithuru rĩrĩ maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ marenda mbeũ njĩthĩ rĩ arĩa marathoma rĩ ona ndamũikĩria arĩa matongoretie 32% mũriũ ũrĩa marenda gwĩka marauga mũndũ auga arenda gũtuĩka YouTuber ũcio nĩwe namba ĩmwe wakerĩ nĩ mwarimũ ndagũtũmĩra TikTok creator marenda TikTok at 21%. Ndagĩtarĩ arokĩra 20%. Position 3 kuma hau or a nurse doctor or nurse kuma hau nona nĩ app video game developer 19%. Haya tujambo tutu tuonaga magithaka video games yes developer 19%. Entrepreneur arokĩra harĩa 17%. Artist 16%. Sports and athlete 15%. Online streamer 15%. Musician 14%. Mwalimu aroka na gũkũ mwisho 14%. You know what Gen Z and alphas want Gen alphas to be when they grow up. Na turarĩ nawe haha hĩndĩ ĩngĩ ũranjĩra atĩ gatagatĩ ka arutwo arĩa othe maihũrĩtie KUPS kũingĩra university gĩcunjĩ kĩnene kĩao matinathiĩ. Actually the figures are wa mbere makahĩtũka makagĩa C+. 2 mageterwo kothi makaihũria na magetwo ti gũtaha tigwetherwo they qualify na makaheo admission letters nĩ KUPS. Of course there are processes nginya ũhoro wa help na andũ there are processes irabatie ũkĩihũria na kĩndũ 300 marĩ othe andũ 42 mararega andũ acio ũngĩmatuĩrĩria ingĩhota kũmakora nĩ oya YouTuber na TikTok creator tondũ rĩrĩ ndũgĩthiĩ university gũthomera YouTuber atakana TikTok atakana no ũgĩthiĩ ũthome rĩrĩ ndagĩtarĩ na nurse ici nyamũ iretwo app na video game na developer rĩ ndũngĩthiĩ gũthomera maũndũ macio hahoroka either gũthoma mathabu kana gũthoma computer science kana software engineering ona we hau ukae no ĩngĩ entrepreneur of course acio no magĩthome become na indo ingĩ artist ngũcia no ũgĩthiĩ ũgĩthoma fine art sports art ino ni pathway ĩmwe ya nyingĩ ona marathoma YouTube online athoma ora tuma na mũndũ ũgũtwĩkagĩra tarĩ kabot ũguo tarĩ karĩrĩ tarĩ ka avatar gũtwĩkagĩra atũmĩra thimũ nona andũ matira magĩcuha na kamera iria ciareri ndakwĩra na aruta quality ya kĩrĩu ngwĩciria ngĩũka haha yuma na andũ kĩndũ 68 haya no online streamer musician and na mwalimu rĩu ntaruta mũrutani rĩu rĩ mwalimu nĩwona figures icio nĩndona nĩ kuga atĩrĩrĩ thaa ici twĩ July nĩ twĩngĩrĩte August tũgokĩra tũtige ndagĩka cigana okay twĩ July tukiuma haha tũgũkorwo twĩ August koguo tũkire July twauma August na gũcoka wongerere thikũ 10 nĩ ũndũ wa gĩthurano koguo we 8 mweri 10 we 8 mweri 10 koguo 24 months ndũ andũ matinda makiuga tutaona na rĩu mĩaka ĩyo nĩyo yatiga thiĩ na mbere kĩũria njũria July ĩno rĩ weather ĩhana atĩa nĩ njũru kũhehu haya nĩ ũramenya hena season ĩgũka gũkorwo kwĩna kĩ riũa nĩguo we nĩ ũĩ ũguo ona ũtahoyete this is what I say a leader should study change not fight it mũndũ mũgĩ
aroraga ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũgarũrũka ti kũrũa na ũndũ ũcio. So that statistic inakuonesha dunia mzima to Kenya thĩ ng'ima hena maũndũ maragarũrũka. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata twagĩrĩirwo nĩ gwĩka especially wĩta mũciari rĩ nĩ kũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere magĩcenjagia ti kũrũa na maũndũ macio tondũ ona ũngĩmarũa maũndũ macio no mwaka macenjie. Ta rĩu for example nĩ kwarĩ na time on earth gũtiarĩ na ndege nĩguo katigwo mũndũ wa mbere gũka na ndege rĩ andũ nĩ mamũhũrire andũ matiarũire na ũndũ ũcio makiuga ũndũ ũngĩ tũtingĩtwĩka ndege atĩ rĩu tũthiae kũ igũrũ nĩguo no change came na thaa icio mũthĩ rĩ tũthiaga na ndege. Change must always come. Ũguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ atĩ we ũrĩa warĩrĩirwo rĩ no gũkorwo warĩrĩirwo ũguo tondũ nĩguo kwarĩ those days no thaa ici rĩ nĩgetha hote mwana wakwa hote gũtuĩka mũndũ important bũrũri-inĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩrwo nĩ kũmenya niĩ ndata mũciari nĩ maũndũ marĩkũ tondũ kwĩra mwana go to school only thiĩ thukuru you are not helping the child. Thukuru ti njũru no thukuru thaa ici rĩ ihana atĩa niĩ ndĩna thukuru by the way I have a Zilomon group of schools hapo Keno, a very good school. Na ngikwĩra maũndũ marĩa tũrabundithia ciana icio Friday there is something tumeongeza. Ngwĩre nĩkĩ tũramabundithia Friday? Financial education literacy. Twĩna gatuka kanengera mwana waku wĩta mũciari ũkamũnengera gĩbaũ gũtwara ciana ũgathima mwana ũcio ũkamuonia atĩrĩrĩ ndukawara nĩkĩ ũngĩgũra he thwiti he twindo ukageria kũgauge hakiri ya mwana ũcio nĩgetha wone atĩ ndĩna gĩbaũ rĩ hakiri ciakwa nĩkĩ ciranjĩra. Ta rĩu we wĩna mbeca rĩ nĩkĩ ũthiaga kũgũra hena andũ magũraga atumia mũico wa mweri nĩ kuonania atĩrĩrĩ hakiri ciaku rĩ ihingũkĩte nginya ho. Bata wa mbeca harĩ we rĩ nĩ kwĩyonania he andũ magũraga makari nwanyita so nĩguo tũrageria kuonia ciana citũ ũkanengera mwana ũcio 50 ũkarora mwana ũcio kũringana na ũrĩa areciria rĩ like in our school unaweza shangaa sana mwana tũgũraga kĩ no make mũno no nginya kagũre kana ka save tikio rĩu ndĩrakwĩra to mũhaka he mwana aroka akauga atĩrĩrĩ already ndĩna thwiti ndĩragũra ĩngĩ yake. Ta rĩu mwana wakwa rĩ my first born son aranengerire 1 month ago aranengerire 60 na mĩaka 10 nĩ wega piggy I'm telling you niĩ ndamakire mũno nĩ wega piggy bank igana kuma January arahingũrire piggy bank yake ena mĩaka 10 na 60 nyina aroka kuoya mbeca icio he tiga na mbeca ciakwa tiga nĩ njũĩ nĩ cia njuĩrĩ tiga ici nĩ ciakwa baba mbeca ici ndĩrenda ũnjigĩre rĩrĩa ngathiĩ campus ndĩrenda kwĩrĩhĩra. Mwana ũcio ena mĩaka 10 years wewe na mĩaka 10 rĩ tigane ndoro rĩ wathakana kĩ tiga ndoro wathakana kĩtanjĩra na kuoya makatoni gũcuha kũu mĩtĩ-inĩ kĩiyaga kĩrĩa mbembe ciene nĩkĩ twathakana kĩo na jemo. Mwana ũcio ena mĩaka 10 na only 10 years. My son is very knowledgeable. Ciana I've given my son 1000 ukamutwara handũ school function ukona ciana friends kĩrĩa maragũra my son kaiga ngiri ya mũkwa kauga niĩ ndirĩ mbia kama icio mbia kauga ici nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrenda gwĩka ngĩthiĩ handũ gwĩkaga shopping mwana wakwa akagũra mũtu mwana wakwa mĩaka 10 akagũra mũtu bagiti igĩrĩ akanjĩra dadi nĩ ndongerera harĩ indo cia nyũmba. Mwana ũcio nĩ atĩ wamũbundithia thaa ici tondũ nĩ ndĩramenya YouTube is a very good thing. Ni ndiroaga na YouTube kĩrĩa ndĩrona nĩ arenda YouTube koguo ngageria gwĩkĩra indo iria ingĩhota kũmũte how to make finances, how to grow your mind, how to do this. Tiko mwera wewe wĩra waku no TV yo ndĩramenya nĩ andũ igana ĩrĩhaga TV yo YouTube yo rauga no menya nĩ andũ igana ta rĩu YouTube ĩngĩhinga gũkũ Kenya rĩ
no menya nĩ mbia cigana cingĩũra. Nĩ nyingĩ mũno. That's my son. So instead of fighting that YouTube, na mwekeanga vitu how to expand your mind, how to grow your income. Kogo ndirarũa na you tondũ nĩ ndiramenya that is a change, na no mũhaka kũrĩhanĩka wende kana kogo wĩta mũciari no mũhaka ũrore atĩ ona thaa ici ũngiuga ndikwenda season ya mbura wende kana ndwende mbura no mũhaka yũke. Kogo mũndũ ũrekaga nĩ rĩrĩ ũkagũra iburi hĩndĩ ya riũa nĩgetha mbura yoka rĩ ũgũraga hĩndĩ ya riũa. Exactly. Nĩgetha mbura yoka rĩ aingĩ me mũciĩ we wĩna hinya wa kuma nja tondũ nĩ wekĩte atĩa tene wĩkĩte mbia cia kũgũra. Hena ũndũ wekĩte. That's my message to the parents. Hawa watoto muna wa waste tondũ ciana ici cina ũrĩa mareciria no we wĩkarĩte na kĩrĩ ũkona mwana ũcio kwĩra dadi kuna kĩro kĩrĩa wethiĩ ona ndũrĩ na time. Ta rĩu njũragia ciarire how many men rĩrĩa mwana waku atwĩkire mũirĩtu rĩ ũkiona cycle cia end of the month nĩ iroka rĩ I challenge fathers. How many fathers wananunulianga mtoto wao pad wa msichana? How many fathers? Andĩka hau tondũ nĩ mũratũigua ũkũmaka mũno. Mwana ũcio akorega gũthie nja nĩkĩ? How many fathers wamekuja wakasema mama hii kila mwisho wa mwezi hii inaitwa pad, nataka ujue mimi ni baba yako na naweza kukununulia. Ciana igũgĩteng'era kwĩ nyina ũrecira nĩkĩ gĩtũmaga ciana igakorwo inyitanĩte na nyina tondũ maũndũ mothe no nyina. Closing day no nyina, irio no nyina, ithuĩrĩ no njohi na mĩbira tarĩ na kũrĩa ĩrathiĩ na mbere. we no yororagĩra wĩra characterize for us. Niĩ thakaga mĩbira mũno kwanja na tondũ haha nĩ njũĩ hena andũ mahota gũkũmena. Nĩ wendete arũme arĩa mendete mĩbira? Mũbira wa gũthaka wa kuona atĩrĩrĩ thakaga mũbira. We nĩ ũthakaga? Ũrauga atĩa? Nĩ timu ũsapotaga? Mũno nenda ngwĩre Gor Mahia wacira niĩ no njuge Manchester kana Arsenal mandeithie naki? Gor Mahia kĩndũ ĩrĩa yahota gũtirĩ na thĩna no nĩ rĩrĩ at least hakuhĩ na mũciĩ. Haya nĩ hotaga we gũtiga ũguo ira moka ũthagagia thika atĩrĩrĩ mũndũ igaga ngari mũci atĩrĩrĩ nĩ future prospects nĩ maoni no tatuĩre atĩrĩrĩ teke tũke kũrĩa gwaku. I have an interest. Yes sir. Kũrĩa kanitha wĩna kĩndũ ciana ngiri ciganona twĩ ciana nyingĩ. Well, how do you engage them? Tondũ kũratuĩka thĩna ũrĩa mũnene twĩna kuo rĩ nĩ tuoka kanitha turenda mũtwĩre ũrĩa turenda kũigua na tutirenda mũtũririkanie mehia na gũkua mehia gũkua waganu no gũkua no gakua kana Jesu agĩũke. But ĩra ugire health ĩrĩa rĩ do you involve them thĩinĩ wa biacara icio wagweta? Sana ta irĩkũ? Sana. Na wandĩkĩte andũ igana? Directly and indirectly almost 100 people. Maria mũhuko waku? We have a water company tarĩu ndenjire borehole na ngĩanjĩrĩria kambuni ĩtagwa Supreme na ngĩgũra rori. Rĩu tũrambĩrĩria gwĩka macini, tũrambĩrĩria gwĩka water packaging very soon. No youth acio gũtirĩ mũndũ ndutaga nja. Twĩna thukuru arimũ othe nĩ akũ na 90% are youth. 90%. Twĩna kambuni ya ĩtagwa Melino Contractors. Tarĩu ndanyitire andũ a kũu Gabati Keno ngĩmekĩra handũ hamwe. Rĩu thiaga ngacaria mũndũ ũrenda gwaka nyũmba ti ndona government ngamaetĩra. Twĩna construction company. Nĩmekũringa kanyamũ? Not really. Niĩ ndĩkaga ũndũ atĩ ngĩcaria nĩkĩ ingĩona. No rĩcoka kũruta indo kuna wewe moko mũno. Thĩna wa hunjia rĩ mũndũ eciragia atĩ wĩ mũhunjia rĩ moko maku no magũkua Bible.
kuga haleluya tabocokere kau niguo atiriri ahunjia moko maya Ngai akonengerire ri to magukua Bible gibuku kia Ngai kwari na the greatest apostle etagwa Paulo ri athondekaga tent athondekaga na moko kana maguru so he was like a Nigeria athondekaga na moko kana maguru moko koguo moko mato magukua Biblia muhunjia ndurute wira andu matige kuona mutumia waku makona mahothi ndurute wira nduthie urute wira mandi no tige kuga ati full time ministry we urenda kunjira we mathaa kugira know how busy I am nigetha jikare haha do you have an idea how busy I am no gasharia time for my family. The church should not feed your family. But why? Na nijo Biblia ndio verse ya marenda kuga ati bea we wenda utweke beo niki ndutweke barathi wenda utweke bea niki we wenda utweke ona bia ni ritwa riega mundu angiuga bea we wenda utweke bea niki te bea kanitha we wenda utweke bea niki. That's not what the Bible is saying. The Bible says bring in Malachi, bring in all your offerings and tithes that there be meat in my house, not for my pastor. Unajua inamaanisha nini? Ate ona mundu oka ena thina kanitha ena hinya wa gwika atia wa kumutaithia no niti ati ndita muhunjia ati muguragire ngari ya gwika atia kaitari na moko ngari umukami oya muthenya umwe ngeka atia nginya te na haha nene iriko ne amoko maku nie indo ciakwa nona moko maya thia wira mandi no ngore ngide kutaru ndi mburi nyingi muno guko ngongo na tungatari makihuruka mandi niguo makihuruke niguo mahota gutara tugithene fiu niguo mahota gutara mukerenyo bade koragwa muthenya wa gutara na Jeff koragwa atiriri mbeca ri mbeca itiendaga inegene aca ikithia thengi ndugikora andu mburu ndugikora kana andu makiuga riu kuguo mande ndirio atia babati gutara mahorerete utaina inegene ria etikia ye ndire ho ye hore nie hurukagira mburi-ini tona thaa ici no njigwe nginunga mburi okaigwa ndiranunga uru no nie ndiranunga mbia kununga kuu kwa mburi-ini okay fine tondu ito ni juno uragithomithia ciana ici tondu kaundu kamwe turonaga ta riu ta hindi iyo ta riu hena twathekirwo na Njenga hagoka I don't remember kana kari kairi but one of those young people kagiuka guku mundu tukitukanaga nao na kuria andu aingi TV kuria andu aingi TV kuria andu aingi ne muyuthi ucio ri andikire parwa akiuga atiriri ni atiga wira tondu hatire na karumu ga kurira aya ati nikubatie gukorwo kwina karumu handu mundu ahotwo ni ngoro akarira rocirio horo ucio ndie ndacirio horo ona ndie ndaigua tutugoro akuongithia ciana kurira me time da negeni una guku rugongo ngamba ngathie ngakayururuka hau ndi nyiki my me time magakio ambike kana gai ona Jesu augire atiriri he will wipe our tears weciria ciugo icio ndauga koguo ukenda kurira ri Jesu arauga ndendete ukirira ati kindu kia mbere ageka ni ku wipe your tears. Good. Teke tucoke kuria gwaku ri so we ta mundu atongoria kiungano as togwa wa gweta is a ministry is it ugwa either ori ori meta ri acio ri mabati kuona ki hariwe ito tarure you are then a father to them yes of your generation yes na tutu ugatiriri with tikothi to I go you at 35 then na daigwa gweta kamona kana 10 years rekona waena wahikanie kidu 22 23 24 25 yetiko but mevara where by that hidi when wambiririe family yako megukurana atia mahinda ati bururi ugakorwo ku no nawe ni uri maundu maria ungikorwo githie na mbere tu ciana ciothe iragwetwo gutone njaragia na nyingi iria ci university mareka atiriri riu ni maratukothi tu urona
no do a marketplace they know why to better themselves to kuna na watu mareciria tiriri ati ta mweri 10 urakora andu makiuga atiriri gutire na mbia ukoria atiriri we urari na cia kuirora okay aigua nema gutire were urari na cio cia kuirora ucio ni horo mwe tu self improvement tondo gwaithura no rugathura na wiki ri weta mundu mwithiri ni umeraga ni ateingika self improvement ni mwene ri ta urakora anake aria mareka causes ici nyingi mathie vacation ita long vacation ri wakora magitonya thiini wa ngenda magethomithia tu maundu tukumarehera mbeca na mage place thiini wa the world market weri ogitura gohoro igi blockchain ciana ici ikumenya atia kwe improve cio nyene o metagirira aiko kwira thirikari yayo ka ere yao ri ati we mwene ni ufatio nawe kwithondeka utwike kindu thiini wa first social media it's the biggest money making platform platform area nene ungimihuthira uria kwagire riu nikio ndirenda kwira ciana ici young people social media ti cia kurumana mundu wi hakiri social media ni kirathimo tondu ariri tari we wauga wamenyeire ku social media koguo nini ndiramenya hinya wa social media ngahuthira social media na njira iria ciagire ni urona ngirumana no ciana ici ikuingira social media ciambirire gwika atia ni kwaga hakiri wa kuhuthira the right tools the right way tari ungioya icembere onengere mundu family ni atia gwika nakio ni gucimba nanyita oyo ungioya nyundo ni kuhurira mecumari koguo ciana ici inengeretwo social media no matiramenya hinya uria wi kundu kuriku so there are tools of trade it is a tool the greatest financial tool of trade is social media riu tiga kuiga ati ona uge ati ni ndira fafa jigira biashara no social media you just need kuingia Gikomba ununue tunguo ugure tukuota igire ithatu uguo uhure mbica wekire namba yaku ndungiaga mundu ngigura wi kindu kiega koguo ciana ici nigo ndirenda gucira tigai kuhuthira social media kurumana social media is a tool to bring change both first to yourself ati no ikurehere bia utige kuya tunayo akiyari ni urakimenya mwisho wako hare ugagikinyira so social media is a great tool. Number 2 hiyo ndo ndirenda kuga before tumalize niliona shida ambayo ilikuwa Kenya mambo na IEBC na election getao ciana ici tondu aingi mena IT very knowledgeable people wa kanitha waku okay ocio ciana icio uraugire ciothe ni kanitha gwakwa okay ngimera atiriri heha he thina na ni ndikwenda gutwika mutungatiri ati wira wakwa tari ati andu maiciragia wira wa mutungatiri ni kuga Bwana Yesu asifiwe no wakwira mutungatiri agirwo kurwo ina hinya economical strength social strength marital strength ministry strength political strength ati wewe hari uriri ni urahota kumenya uria maundu marathie nambe no ti kwiraga andu haleluya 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 Kenya iriko tari riria kwari na corona ri ni igana maugaga haleluya tondu thina wa ukabururi ukunyita ginya kanitha ginya mosque ginya ki koguo kuga ati kanitha ndiagirwo kurwo ina maundu-ini ma uthirikari ri ku ni gukiga tondu ariri Ngai no mwaka akorwo center of everything no gugutwira ati nduthie tuhunjie ri maundu macio murauga ri mutige kwaria tandu matari na hakiri the church should be involved no ningiri ni kanitha iriku ni ahunjia igana tandu recira ni ahunjia igana meciragia ati nie ndi mukigu tondu ndiraririria maundu ma bururi no riu ri muturi ungihaica uguru 500 ri muhunjia akugura na mbeca icio kana mbeca ni ndetwo mbeca icio koguo maundu maya marathie na mbere bururi ni maundu maito ngenyita ciana ici tugiaka kindu the other day tuli represent na undu ucio urathie kuraihu taru ndiretagwo ma TV maingi muno ndirathie ku ndirageria kuma explainera kaidia kau kanini ne ngoragwo na platform de metaga state of the nation platform eyo ri ne ndehaga mundu uria urahota kugarura bururi tugithie tugiaka as we are talking right now hiyo kitu ile platform yenye imewekwa ona dikota kwaria maundu maingi haha thaici ni makite no ndu wa social media tondu ni ndiramenya hinya we kundu kuriku
ni ndiramenya ati social media no ri no hote gukorwo ndire na hinya wa gukinyira munene uria no mundu ucio social media koguo reke njike undu urabatara undu ati very unique no undu ngihota gucenjia foro oro cio ndiragutwara social media ciana ici ndiramera ni twake kindu kingihota guteithia andu. We have built the first system on blockchain and that's what tunaambia serikali, chukueni hii system tondu ariri right now badi araumira aroga atiriri minister akiuga coming election IBC marenda kindu 60 billion niguo ndirama challenge ndiramera platform ino turakari igubatara kindu billion 5 no ru tondu ni turamenya kwina cartel aria mathondekaga mbeca ku thainie matingienda ndoriku na nikio turaumire nja ndirathire directly kwa IBC ndirathire kwe andu tondu andu matwa kuigwa uhoro ucio ni makuhota gutindika undu ucio kundu kuriku ndiri mukigu ni ndiramenya uria ndireka platform hiyo tumeakite na leo tumetoka kudeal na wale watu ambao wanataka kuichukua. Ukoona mundu ucio ni araguthikiria akona haya kugu kaundu kanini ugu karariga koro kaundu kanene ugu ati ni undu nurahota kumenya uria ungihuthira social media to do the right ti kurumana na gwitana maritwa gwita rais maritwa matari na kuria marathi no anyitwa ria ndirauga. We have built that system na mutaiona saici tukinyete handu turenda tunengere IBC tondu ni tumetestete tukera IBC atiriri oya inyamu ino etagwa blockchain tondu kuga blockchain ni kuga atiriri transaction for example ni ekeka haha ino ne block emwe ne computer emwe ino ne computer ya kere ino ne ya gatatu ugeta ukameta atia it's a chain of different blocks. Koguo transaction ino direka na computer ino haha kenore ethiaga computer ta 50 emwe China emwe Russia ethigire iko koguo nigetha uhote kugarura uhoro ucio urauga ri no muhaka jarie ni computer iriko uhoro ucio wanakinye it's impossible. Okay. It's impossible to break it. Tita karatathi no anyitore ndirauga gaka kumago it's not possible. So it becomes a very secure ni kindu very secure ati ungihota kwira mundu kura ya kure ona no hote komiona tari kura ya kwa hurare it has two codes, a public code na code private. Code yo publicly nironania no dironania no dironania no. Okay. Ati dogiuga ni Jega kana ni John kana no wewe John ri no hote kuigira system yo wirorere kura ya kwari ni thaa cigana ni matara open tondu he kindu gitagwa open source platform ni open to the public. Na nikio turenda to push gina indo ici cia government maundu maya ma kuri handu tari muthenya ucio geturaiguire marahuthirire how many billion gwaka icio tutingiaria na nikio andu maratwita andu ao kabira tondu mundu witweka undu muru gutire mundu ungiaria nie ndi haha kwaria ndiratarire ndirona ni kuga kilomita imwe ni 3.2 billion guthondeka kilomita imwe ori horo express highway 3.2 billion koro niguo maraugire. Yes, you alisema it's how many is it 27 kilometers per second makiuga irathondekirwo na billion ki ugitara besha icio kilomita imwe ni approximately 3.2 billion no koro twina blockchain no ri nigetha wikire undu ucio ri ugathie hau kauga atire fareno ni njake irakirwo na ki public information hau chain utire mundu ungihota kumecenjia ko ti uhoro wa marithiti na maki maundu mothe marekeka hari blockchain na niku turageria gutindika no kona andu Kenyan sometimes you are funny ati no wikite no akwira no muhaka mundu no eke andu acio mareka ri no mareterera meke tukiugaga America no ireterera eke nigetha America igike undu ucio. We are going to change this nation na ithu tutiracenjia na nikio ndirera young people gucenjia bururi ti kurumana mundu ndacenjagia bururi na kuruma andu na gwika mitugo itari na kurerathi na solution. You must give a solution. Na reke gwire kiugo kia Ngai one verse hapa. Niguo tukoto gitiri ha. No problem. This is what the Bible says. Na ndenda ciana ithikiririe. Na wakeithio ni muthuri wetagwo ndagitari murithi wa Kang'ara ni amakire. Mutambo-ini. Tutekera. Chona patron wi. 1 Timothy 4:12. Young people muthikiririe wega tondu na inyuĩ ni mũrambiria mitugo itari na kurerathi. Ati mutingiro tondu wewe yo no akwira kwenda kabisa wewe. Don't let anyone look down on you
because you are a youth ati ndugetikire mundu urore thi na aciari muthikiririe tigai kuga ciana ici ati no ciana gutire kindu moe ibuku Ngai kirauga tiga kurora mundu kuringana na miaka yake ukiuga gutire undu angihota gwi no apart from that ciana thikiririai but set an example dikoragwo ina aciari ni inyue ciana set an example for the believers in speech at example ya bagariria ki uri uraria ndathikiriria ciugo iri uraria ri wewe mundu wa bata ni uraset example njega riu ciana uria muraria tha ici ri ni example iriku turaset haya Ruto ni akiuma ni twagitigiro thirikari we riu mundu wa kurumana we ni uratigiro thirikari mundu urathi urutite shati we ni uratigiro thirikari Number 1, set an example for believers in speech. Number 2, conduct. Ati uria ureka maundu maku. Number 3, love. Intention ya gwika undu ucio ureka ri. Ni wendo kana ni gukiga ureka undu tondu muratu waku ni areka. Number 4, faith. Number 5, purity. Kogo example ici ri no ni twagiririo kuona ciana tukona mena example iriku. Na wena example ici ri ona ungira mundu we maundu macio uraria ri mundu ni arona mundu arajira tondu ni anyendete taru ni ngiaria uhoro wa bururi ri ni tondu ni nyendete bururi ndungigwa ngirumana ndungigwa ngiuga undu uria gutari na kuria kurathie but it is wrong and I want to say this especially watu wa mlima de wa guko ni ndire wa guka na mundu wikite mahitia kana ni wa murima kana ni wa western mahitia ni mahitia please my brothers and sisters nitutigane na siasa ya ukafira. My urge to the former president of this nation, be a national leader. Mugikuyu peke yake ndangiguteithia. Mujaruo peke yake ndangiguteithia. Mumathai peke yake ndangiguteithia. Kenya tungihota guteithania tunyitanite ithuothe. Tikugaga ati guku ni kwa mugi gutire kwa Mugikuyu. Kenya ni kwa Kenyans. Na no wikare kundu kwothe ure. My appeal to the young people as I finish, please da muthaitha ni tukorwo andu maraset example ona mungithie maandamano is your right gutire mundu ngimwiraca no maandamano maria turathie ri ni mawiciri kana maguteithia Kenya. To the leaders of our nation, kuoya mbeca ta ici mukaigwa scandal mabilioni ni marorari ciana ici ni atia murame ureciria andu marenda gutwika politician niki marakemenya ni easy ya gutwika rich no tari ugitwika politician. Mi kwanza one of the things naweza sema I read the bill I mean the law alikuwa nataka kufanya the constitution ya 2010 you know they took that law from Canada. They were studying Canada na South Africa. South Africa a provinces very like 9 or so ugu niguo kwari no tondu riu magioka makigarura makiuga ati nitutweke many counties negetha eno ni county tondu ni tribe magitwa tribe counties kulingana na tribe not capacity na nikiorona korot counties ici no cinyihie no anyita besha cicoke haria ciagirire na mundu wothe uiyete gukorwo kwina bill isainito ati we ukiingira gutwika mubunge ungikorwo wena thina uyu we woho kana wito. That's the only way to talk wa inchi. Tari ni ndaigwa ati ndiwe ni Waititu ni akiruto yuri besha iria andu ayo maiyete ri na ni makiuma ri ithe to besha icio makuhuthira marute body iketwagire hakiri ati mundu kanengero bururi teithia andu aku besha ici ona besha ti ciaku makariti maku bururi ti saidia watu ndrona hena thina no ri Mugikuyu agika undu muru gutiri andu Magikuyu matingiaria tondu ni turamenya and that's why watu wanasema kuna ukabila. Makosa ni makosa. Mimi nataka kuona hii kitu ya barabara mahali itafika nindiraigwa ruo muno ati gwiciria ni ndiri na thina kana ni mu Kenya ni sawa no warire tari turaonire to do 1 kilometer. If you Google what it takes to do 1 kilometer, I want you to go and Google. Is it 100 million? It takes anywhere between 200 to 400 million to do a kilometer of road. Twakinya 3 billion atia. No mundu ungi wanaku agika undu twaniriire no mundu itu nikio andu maratwita mukabira. Tribalism haina ukabila. Uicire
nduri ukabira Nuri ukabira. nduri muici ona akorwo wi mugikuyu ni unyito na nikio ndirauga nie ndirahoya thirikari ĩrĩa ĩroka tondu he Ngai nĩ agũtũnengera thirikari mũtongoria ũrĩa ũroka mutigetikie inyuĩ muthenya nĩ ũgakinya ona ũngiuga again nĩ acoke Ruto nĩ agicoke ũrĩa mũrenda kuga niĩ ndirĩ thĩna ithe hatirĩ muthenya akauma mũtongoria ũrĩa ũgoka aya andũ maraia kana we president ati former president ukanyito tũngĩnyita mbeca nona twĩna 11 trillion mbeca cia roni mbeca iria andũ maiyĩte tariũ we president you have the right to say ile account ifungwe nĩ matige gũtũkua wana if you really want to save this nation nĩ kũrora account ici andũ aya andũ arĩa maiyĩte Kenya rĩ mbeca icio ũngĩcicokanĩria hamwe rĩ warĩ hathirĩ mĩgũnda ĩrĩa mwĩnayo rĩ mwaruta kũ mĩgũnda ĩyo. How can you own a county when mshamba yako yote ikishikanishwa ni county ngima? Kaya Kenya meko. But because kuna hiyo, and you know, I keep saying, you will never fight what you are part of. Tawe shirie ciugo icio. Ndũngĩrũa ũndũ ũrĩa wĩ thaini wake. No mũhaka ũkorwo wĩ. Young people, be an example. And to the fathers, please leave Kenya a place that can be inherited.